Riure. Ndukireke nyambe ndore kana ari kuo nigetha tukaingire. Sawa na ndogaikare. Sawa. Naomi. Naomi. Makothe niwe. Niki wagira guku makothe. Relax. Uturaga undu magirira miake yo yothe. It's not about ndakuneire ngoro yakwa makothe ndukende kundirikania maundu mahitukire ndakuneire ngoro yakwa ngikunengera ngoro yakwa kimioyo kimerekania thi na riu urenda kunjokia o haria ndari ironda icio ni ciahonire tafadhali na ngithie na mbere wewe mundurume namba cigana mundurume ukuheo ngoro akamiguithania thi akamiturithia wewe mundurume no ugacoka na gukuna ndungiconoka igwa thoni na wirore na undore ni ndathire wega ni tigana nani. Please Naomi nikiriu do Naomi please tigana nani ndore tindoke numirira uranumirira ndui ni ndui turekie ngwire undu ndaba ndenda gukwira Naomi please aria nduki aria ni nduri tindoke gamba hatori aria nena kena ni gukuona lakini akiambere sorry why can't you give me that Naomi tutiarie ni guriri aki ndurangu nguzaragie ni kwenda na menya kwa wathire I'm very happy my love aki please tia ni ndukandeherere ni maudu ukandehere githagathago saitani tia nguverere please ni guriri sina githagathago sina kiuka mandiki ni nduige kiuranengera ni nduige ni ana ndikwendaga kandi ndi na bata nawe we mundurume uyu tagathago Kayo menyire andu guku ni mutumia niki muronania murahana tari kurwa murarwa asa ni riri mutumia ucio avithuka avana takwa kwina undu ramuthumbura ningaragia kwaria nake ukuthia watuikire kansula ri gwaku ni ukansulite ena yaku ni irumi maithe Kayo radi na kubaka si tunaenda na huku hai Makothe niki kioru kai gwathia ate mutumia mwera na te uma ngukue oi uma ngukue niki kiathie kia kate niki endo tuikero what is niki kai mwariria kina mutumia Naomi my love saitani uri kuri uji watumire tutigane nawe yani nagufitiganagiria ngiciria maisha makwa ni magucenjia mama ni marema muthungugaga they jumped into the fire. Naomi my love yani Naomi nduri wariganirwa ni uria nawekire yani Naomi nduri wandekera I'm sorry Naomi ngakuruta kuringi Naomi warekire kumba na vazi twarie niki Naomi please sasa nitatoa namba yako wapi tena
Makothe. Makothe. Naomi shwari. Nikukosea Naomi. Naomi. Makothe. Makothe. Naomi no. Nilikosea Naomi. Nilikosea Naomi. By the way, she has every reason to be annoyed. Naomi no. Oh, Na niki ureitĩria mai. Sina tena njimwagia ni riri. Ni Naomi riri. Ni uyu sister uri oraugaga enderwe sukuma guku. Kandi ndaneirwo ri ona ndiramenya kana ya na kimundu giki nikirutaga wira kundu tigangerie tu kumuhurira nawe ni akundambura ya kumenya nini Andiragwita nduraigu. Sijui unajua by the way andiki za magende pekera yenu tuko kwenda tena. Nanya Hello. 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 Ni Naomi. Ate Naomi. Ewe waugaga atia tondu ni wa neire kandi ya thimu na ni urenda twarie wendaga kumaanisha atia ewe ndenda gukwira atiriri uriganirwo ni nie toguo wariganirwo ni nyondo cia nyukwa na ndukanae gukahurira tondu ni wamenya namba umuthi ndukanae kayarenga thimu kai mundu nake akoragwo ahana athi rĩu ndaretera nginya ndĩmũgume ũrĩa kwendaga kũmũruma tigangerio rĩngĩ Ati Naomi ningi arenda ati ni riri Naomi uravura thimu riu atindi akinthenia nundu wa sukuma arenda ku ndiramwira sukuma tija ndona urithe uthukite ni ngumwira ino thank you enda tu nitwendaga atia nitakuja tukura enda oikara ni ikuhora sawa uri ihorete timamira gukuthia ati sawa no kiharakishe ndugaikare haya ukanyiria kau ni yakuruga sawa. Hello. Hello. Ngwenda gukwira atiriri unjigue na uthikiririe ndenda gukwira ironda iria we anjikirire ndikwenda cicoke na ndikwenda ukanjariria ringi Naomi. Atiriri please. Ndugaikarĩrie ndakuthie. Naomi. Ona nyeki ino uria reka. Sawa. Ni Roma. Hello. no thikiririe wega we wi mundurume hatari na ndingiciria uhoro waku na ndingirota koguo wicirie kena wicirie muno Sasa rura wana warumana please lakini no wega no wavura please. Riu no vuraga niguo nume. Why are you calling just to insult me? please forget about me no riga na ndukanae gukahura thimu ino ringi tafadhali yes Already angoro. Hey.
Hello. Hello. Nĩ ni ngũkũhũrĩire rĩu no wahũrĩra. Ũrenda kũnjĩra atĩa? By the way, na taru turarigua kine marungo turirite. Seriously speaking. Atĩ ũgaturia maru. Ũkandurĩria maru rĩu. Rĩu harĩa ũrĩ ũturĩtie maru. Akina Naomi, please. Sindio. Nĩgetha ũthaithe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũgaturia ona makenda gũconoka. And by the way, ona ndũbataire kũndurĩria maru tondũ Ngai nowe ũbataire gũturĩrio maru. Lakini nina bata tuonane. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ng'ano icio ũrahe rĩ, ndeto icio ũranjĩra rĩ, ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, ona tũngĩgacemania kũ, ona ndũkanae gũgatua kana nĩ ũnjũĩ kana ũrĩ wanyona kana ndũrĩ wanyona, na reke ngĩkwĩre ona tũngĩgacemania kuona kana nĩ matu-inĩ ndũkanae gũkanjarĩria na thimũ, ndũkanae gũkahũra tondũ nĩ wakena mũno nĩ kũmenya namba ya thimũ, ndũkanae gũkahũrĩra thimũ. Nĩ waigua? You arakara uguo, by the way. You don't have to get annoyed. You arakara kwani guturia marakara miaka 20. Naomi. Akitiga kubebeta Naomi, please. No thikĩrĩrie wega. Naomi, please. Ningo mende tuonane Naomi, please. Ate? Halo? Ate tucemanie kũ? Nene, si tuonane kana tina tu ukimia travel wanaote. Listen. Reke ngĩkwĩre. Thikĩrĩrie na ũthikĩrĩrie wega. Nyita ũndũ kwa ũndũ. Ndiragwĩtigĩra gũcemania nĩ tũgũcemania. Hivi negenere yake Naomi. No nawe nĩ ũkandambũra. Ndikwenda ũnjokie ironda icio wanjĩkĩrire na ndikwenda maũndũ makonainie nawe. Forget about me. No riganĩrwo nĩ piu. Nĩ waigua? Akiwacha hiyo maasira Naomi. Yes, Naomi. Naomi, please. Nani mnaongea naye? Huyu nani unaita na umenil down? Si mambo na kunil down. Boss, ngoja. Wewe nitampigia ngoja. Makode. Leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Aya, kai. Makode. Leta hiyo simu. Guys. Makode. Guys. Mwathani wa Mogoga, Makode. Who is Naomi? Dako ita land handed. Dako ria tere Makode. Naomi no. Dako ria Naomi no. Utangireka nginyo na menye no. Okora kanginya thimu ya pesa nyingi kwa Makode ni ndo amutumia. Nani huyo? Listen Makode. Listen. Hati ni Naomi wa matharu. Riu ni matharu kwira ka mucemani na mukaratina. Ti matharu mukwira na mucemani na mukaratina. Utwarie thoko listen. Guy. Listen. Goku gutura. Whether they love me or matikunyenda kana megwika ata ni goku. Please. Oko na umire odie. Na umire wiki atia? Odie. Ndukigwa cikara cwa. Reke ngwire Makode. Oguo na ciria wina demand na nguo yakwe hana oguo. Ata yangu demand iko hivi. Kumperikio. Wagarukire kugaruka. Naomi. Listen. I'm monitoring you. Ndirako monitor. Na ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, ũcio Naomi ngũmũnyita na mama marĩaga ngima. Ũcio ngũmũmondora ũguo, tagwo kũmondora. Ndarenda gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, you are either mine or mine. What? Makode. Ũkoraga thimũ nĩgetha ndikakinyĩre contact ĩyo. Kũraga thimũ ya ciringi 20,000.